Yo, there's a boy. Mũini Ruth Wamamu thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũrĩra na kuga ũrĩa warĩ kĩhehenji kĩa ngoro yake Martin wa Janet nĩamũtigire na agakorwo akĩmũikĩria ciugo nditũ na irumi gũkũ nenda-inĩ, rĩu nĩacokete na rũrĩmĩ rwĩna cama rwa kũmũgathĩrĩria. Rĩu arauga no mũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa Martin nĩguo mone mbeca cia kũrera ciana ciao. No rĩu na nĩguo matũririe tũkwĩhitha kũ? Na kwĩ arĩa magĩũkĩte na mawoni mao. Ta Kate Njeri augĩte, sometimes you have to heal and forgive for your own inner peace. Nake Eunice Patrick nĩacangĩre akauga, ruo rwakwa nĩ rũthiru, woi njokia gwaku na gĩkeno. Nĩamenyerere njata yake ndĩkombũrwo ya rũhuho, although ni baba wa tũi. Nake Eunice Njoki augĩte, finally Ruth amehil. So, gũkũ social media mũndũ ndabatiĩ kũrekanĩra. Ũma nĩ atĩ, kũringana na maandĩko matheru, mũtumia wa Martin nĩ Ruth. Nake Wahu Njũgũna nĩacangĩre akauga, when you grow up, things change maturity mama. Nake Maggie Njoroge augĩte, letting go but not forgetting, kindly Ruth Wamamu. Abjole Sally nĩandĩkĩte akauga, after healing there is nothing much. By the end of the day, both of them remains the biological parents of those children. Cia andũ erĩ ndiaragia niĩ. Kehũrane na ng'aragu ciakwa.